ciana citu ni ciambiriria gutonya mathukuru ma university na kuma university iria yitire ciana nginya iria yetereire gucieta kwambiriria umuthi nginya mweri ungi uroka nginya wa ikumi ciana citu cionete na rukungu gutire university one mwe iramera makuriha mbeca cigana ingi cimatumiire marua o maita makirite meri ati mukuri haici mukuri haici aciari aitu maihuirwo ni ruo mitangiko na gutukanirwo matiui no ngimaririria minister ndari aroiga undu ps ndari aroiga undu president uria eriga kuga ona niguo kurathukira makiria andu aitu andu aria mwathurire maragie iguru ria ciana cianyu aria njui wega ndiri na mwihoko nao mbunge-ini yao ni no ngucoka kuri o nyambiriirie na mumbunge wa kuria gwitu kigumo mumbunge wa Mathioya Edwin mumbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro mumbunge wa kuria Kangima niwe witagwo Kihagi Kihungi kuria Maragwa mumbunge witagwo wa Maua nginya wa Kirimu riu na muthuri ungi witagwo Chege wa Njuguna wa Kandara nindamuthaitha andu aitu marekei tumiugiririe tondu turi a Murang'a na nikio kihumo kia mugikuyu witu ciana citu tige gucaya mwirega kumahe bursary ri cia university ni mui mathire university na matire maramukirwo ni mui matire maraheo mwerekera nu kumaririria kaima bata wa gugithurana mwago wa guikia kura twaigire ugakorwo ri ki ui na aria moitu na aria cucu makuaga mikimo na ng'ong'o magekira karufu thiini wa inya magatwara githaka na aria cucu witu macamuraga nduma moi wega nyanake na athuri ao aria matwarire irio githaka ni makainukia wiani ati mbara yao onakorwo moragagirwo githaka tangi muico uhoro mungeno ni ainukire na bendera igucurio mundu muiru akiyatha na ari mugambo na muciĩ wĩragwo muciĩ uri muthuri manduorotagwo tondu muthuri ona ngikorwo ari kionje muthuri ti ithuru ari muthuri ni mugambo nyumba itu wĩha mugambo uria mweheirwo ni andu mumaragĩrĩrie mugwĩka atĩa na aciari itu monete na kanua no mukĩmenye uria kugagwo atĩ mwaga kũinĩra watheru mahiga na makaina gũtirĩ ihiga rĩngĩina ũhoro ũcio ũkoragwo ũkiuga atĩrĩrĩ atĩ mũngĩrega kũruta wĩra ũrĩa wĩ wanyu inyuĩ hiũ iria njũgĩ ngai nĩ akahũthĩra hiũ iria ndubu rĩu mwaga kwarĩrĩria ciana citu mũkĩmenye no gũkũgĩa mwarĩrĩria wao rekei ũhoro wa university ũrorwo kana tũtue na kĩhooto gĩthomo kĩa university ti gĩa thĩna no ũkaarĩrĩria mũthĩni witũ woi karĩmi witũ ngai na nĩguo wokĩrire tene woi na nĩguo wehotire ũkiuga nĩ kĩama ũkiuga nĩ hurumanu ũgĩcoka ũkiuga nĩ ruto niĩ ndiũĩ nĩ kĩwonete ngai na nĩguo tũtũkainirie ndoro-inĩ ma ngaima ngai mũndũ wa mũgũre na nĩguo ndacaire ngĩmũcaĩra mũgĩcoka mũkiuga nĩ kĩama kĩũru caki ndarĩ na ũũru cakari nĩ mwega caki nĩ mwega mũno no ndĩna kĩama kĩrĩa tũrenda kĩama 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 kĩu mwethaga rĩ nikiraria kiama kiu mwendireri nikiraruta wira wakio ciana citu mwariririria wanyu athini aitu abunge aitu muthamaki wa bururi rekei tuigwira ciana citu tha ati ona tungikaga gia kuonania nitugareka mathome magie na ugi munda inukie digiri ituike icembe ria kwirimira ria kuhumba aciari thoni nĩ akũmehereria ũkĩa macoke magathomithia twana twao tondũ gũciara nĩ kwĩenda na kũrera nĩ kwĩenda tũkĩgagũteithia ciana citũ cigakora bũrũri mwega ta ũrĩa twakũrire tũgakorwo tũkĩhana aumwo nĩ irĩ matarĩ bata ndarakara niĩ ndirĩ mumwo nĩ irĩ biĩ nĩ ndainũka gũtirĩ ũtarĩ kwao.